Gĩthĩi-inĩ gĩa kahũa gĩa Kayũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema nĩkuo arĩmi a thothaitĩ ya New Kiriti macemanĩtie mũcemanio-inĩ wa oro mwaka. Gũkũ arĩmi arĩa mararĩ na kiro iria nyingĩ magĩtugwo na iheo ĩta njĩra ya kuonereria arĩmi arĩa angĩ bata wa gwĩkĩra kĩo ũrĩmi-inĩ wao. Gũtirĩ ũndũ mũnene njĩkaga no nĩ buatagĩrĩra ithomo mũno nĩcio buatĩrĩire harĩa hathio gĩthomo ngathiĩ ngathoma ũrĩa twerwo twĩke ngathiĩ ngeka ngathiĩ ngĩgĩte na ũhoro ũcio wa kũgĩa na kiro. Ndarĩ na kiro 5,600. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa thothaitĩ ĩno Esbon Mwangi nĩ magathĩrĩirie thirikari nĩ makinya marĩa ĩkoretwo ĩgĩkinya ma kũrurumũra na kũgacĩrithia ũrĩmi wa kahũa. Thĩinĩ wa ũrĩmi wa kahũa thirikari mũno nĩ ingĩragĩra ũrĩmi wa kahũa na njĩra ndikĩru mũno, no he handũ tũtigĩtie. Ũhoro wa input nĩ tũrenda cikorwo ci subsidy tondũ nĩ mahinyĩrĩrĩkĩire mũno makĩria, makaremwo nĩ kũrĩma, moka gwetha fertilizer ĩgakorwo ĩna goro mũno makĩria. Koguo arĩmi aitũ magakorwo nĩ marahinyĩrĩrĩka, ona tũkĩma encourage marĩme tũkona he handũ hangĩ hatigarĩte na hena gatithio. No na kũrĩ ũguo morĩtie mogarũrũku marĩa mendekithĩtio rũhonge-inĩ rũrũ mathũrimwo kerĩ na macenjio. Koguo no tũrie thirikari atĩrĩrĩ ĩtũteithie hĩndĩ ĩrĩa kahũa goka ĩgatũhe security tũhũ tũtakũrĩha, tondũ indo ici no cia thirikari na nĩ irehagwo igoti, koguo tũkorwo tũkĩrĩhĩrwo maũndũ mau nĩ thirikari. Thoko bado itirĩ irahingũka, mũrĩmi etĩkĩrio kwendia kahũa gake direct akenderia mũthũngũ hatarĩ broker na nĩgetha mũrĩmi ateithĩke. Hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ arĩmi no mamũkĩrĩte mathomo ngũrani magĩtarwo bata wa kũhũthagĩra thumu ũrĩa ũtarĩ na ndawa na ũrĩa ũtathũkagia tĩri. Bata wa mũrĩmi gũkorwo akĩrĩma na organic fertilizer nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ekwĩhonokeria we mwenyewe madhara mwĩrĩ wake. Secondly, nĩ arathondeka tĩri. Organic fertilizer ndĩkoragwo ĩrĩ fertilizer ya kawaida, ĩkoragwo ĩrĩ fertilizer ya gũthondeka tĩri ũcio, tondũ ũririkane tĩri nĩguo ũkũragia kĩrĩa tũrĩaga kana kĩrĩa tũgethaga okorwo nĩ kahũa kana macani kana kĩrĩa kĩngĩ. No rĩu rĩ wekĩra tĩri ũcio ũngĩkorwo ũtarĩ mwega ona wĩkĩre fertilizer nyingĩ atĩa ndĩkũrehagĩra maciaro. Arĩmi aya meranĩire gũthiĩ na mbere gwĩkĩra kĩo wona thirikari ya marũmbũiya. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kayũ Kangema kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.